Mũrirũkia wa bendera ya Azimio One Kenya Raila Odinga atongoretie mbũtũ yake mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura icigo-inĩ ngũrani cia kaunti ya Kakamega. Nĩmoritie mũingĩ wa gũkũ gũkaumĩra kwa ũingĩ gũthura thirikari ya Azimio tarĩki 9 mweri wa kanana, makĩmerĩra atĩ nĩo marĩ na mũbango ũrĩa mwagĩrĩru wa kũhotithia bũrũri kũrũgama o rĩngĩ. Muthenya wa Jumamothi, Raila Odinga na kĩhĩri kĩa atongoria rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya mathiũrũrũkĩte icigo ngũrani cia kaunti ya Kakamega makĩiguithia mũingĩ wa gũkũ gũkamehokera kura ciao gĩthurano-inĩ twerekeire. Ugonjwa, ujinga, umaskini na hawa ni adui wa Kenya. Ukimalizana hawa, Kenya itainuka. Kwanza piga ufisadi. Ufisadi pige kwanza, alafu piga ufisadi, pesa itakuwako ya kutosha ya kupiga na wao wengine. Ugonjwa, pigana na ile wengine maskini na ile wengine ya ujinga. Gacũmbĩrĩ icera rĩrĩ arĩ mũcemanio mũnene wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Buhungu taũni-inĩ ya Kakamega, kũrĩa manyitanĩire hamwe na mũtirithia wake Martha Karũa kũhĩtĩrĩria kura cia mbaru ya cingĩre gĩkabu-inĩ kĩao. Sasa imefika kina mama mjunge na mama mwenzenu ambaye amekuwa mkakamavu, mwanasheria kama mimi ambaye ako na ukakamavu na tena achezi kwa kazi, avumilii wezi, na Raila amepatia kazi ya katiba kuleta mageuzi ya kweli ya katiba. Wangapi wanamuunga Raila na Martha? Nataka nione hiyo. Maugĩte thirikari ĩrĩa maratanya kũmba thutha wa tarĩki 9 mweri wa kanana mekĩte ithabu rĩa kũrũmbũiya Akenya a ikĩro ciothe kwĩrũgamia kũhĩtũkĩra maũndũ ta ngombo itarĩ njoherera kũrĩ ahũri a biacara. Hii nimepatiwa kwa niaba ya wamama wote wa Kenya na vijana. Hii safari yetu ya kukaribia meza ya juu ya uongozi. Vijana mpo, angalia vizuri uone mimi ni rika ya mama wako. Mimi ni mama wa vijana wote wa Kenya. Na mama akiwa kwa nyumba hawezi akasahau masilahi ya vijana wake. Ona makĩhoyaga kura cia gĩturwa gĩa president no mahũrĩire ndebe atongoria arĩa marũgamĩte iturwa-inĩ ngũrani na ciama iria irĩ iburi-inĩ rĩa Azimio One Kenya. Ũteti wa gĩcigo kĩa rũgũrũ rwa bũrũri nĩ ũcecete mũcemanio-inĩ ũyũ, atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ magĩũkĩrĩra Musalia Mudavadi na Moses Wetangula arĩa marĩ mwaho-inĩ wa Kenya Kwanza. Baba anaenda kuwa president. He's gone. Mimi sisemi kitu haiwezi fanyika. Sisemi kitu haiwezi fanyika. Mimi sisemi kitu. Na mukitaka atasikia maneno yetu kama Wabaluya. Mupige kura mundugumu. Mupige kura kwa Raila Amolo Odinga. Kũringana na ithabu rĩa komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC, kaunti ya Kakamega ĩrĩ na aikia a kura 844,044 na 551 iria ngwatanĩro ya Azimio yugĩte ĩretĩkia nĩ ĩgakua gĩcunjĩ kĩnene gĩacio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.